Thank you ni gucoka guku gwa Kikuyu DailyExpress kuria tumemerekagia ndeto ta uria cia kunuka ngikwihoya uthie na mbere subscribe. Muini Johnny Muigai Njorogè oĩkaine ta Muigai wa Njorogè nĩ akorete haceke nenda-inĩ thutha wa gĩko gĩkĩ kĩa magegania mũtumia wake wa mbere Njeri ekĩte kũrĩ kairĩtu kao kana kao karĩa nĩ last-born daughter kao, na ndeto ici ciumĩrĩtie thutha wa Njeri wa Muigai gũthiĩ nenda-inĩ ciake harĩa Facebook page yake na kũrekereria ndũmĩrĩri ya gũkũngũĩra mũthenya wa mwanya kũrĩ famĩlĩ ĩno yao, mũthenya ũrĩa marakũngũĩra gũciarwo gwa kairĩtu gaka getagwo Mũgũre wa Muigai, last-born daughter me hamwe na Muigai wa Njorogè na Njeri took to her social media pages kwendithĩria Mũgũre mũthenya mwega wa gũciarwo, her birthday day, harĩa augĩte it is with great joy and happiness that we celebrate your birthday day today Mũgũre my mama, you are the precious gift that we received from the Almighty God and I can't explain with words the joy you brought into our lives since you were born 5 years ago. I pray that my God will secure your destiny so that you can fulfill your purpose in this world. We love you so much sweetheart, happiest birthday Mũgũre Muigai. Njeri akiuga kairĩtu gaka gake nĩ kĩheo kĩa mwanya mũtũrĩre-inĩ wake and especially thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno yao, akiuga nĩ karehete gĩkeno kĩingĩ makĩria, na ndũmĩrĩri ĩno ya Njeri brought attention to many hamwe na eroreria nenda ciake arĩa meyumĩrĩtie gũkũngũĩra Mũgũre na njĩra nene mũno matongoirio nĩ Mary Lincoln akiuga happy birthday Kamũgũre, Magiconi akiuga happy birthday little one, onake baba wao Muigai wa Njorogè akiuga happy birthday. Ndũmĩrĩri ya Muigai ĩkĩmũtiga ehaceke mũno, na Muigai nĩ agĩkorwo agĩũkĩrĩrwo mũno ona agĩikĩrio ciugo nĩ ahũthĩri a nenda makĩhithũria Muigai andĩka a very regular message ya wish his daughter happy birthday mũgarũ na ũrĩa endithĩirie mũtumia wake wa kerĩ, harĩa akĩandĩkire ndũmĩrĩri ndaihu mũno ya birthday wishes. Comment ĩno ya Muigai ĩgĩtũma aũnduthũrwo na mĩario nĩ Grado Ndirango akiuga Muigai wa Njorogè kaĩ ũtangĩakira tu kana tiga hihi Muigai nyonaga ta wĩ mũgĩ no haha wa gwatuothe wa mũturio nake akĩmwĩra afadhali tu angenyamaza. Karo Jerry Francis onake akiuga Muigai wa Njorogè hainihusu lakini kusema ukweli hii ni birthday wish from the father, ndoa ni uchungu kweli, can't manage kuvumilia hivi nikiwa Njeri akina vile second wife aliandikiwa Nova akĩregia na crying emoji. Blessed Karo Wanjikũ nake akiuga Muigai wa Njorogè hau nĩ wararia mamwana witũ, ũndũ ũrĩa wagĩcũngĩrĩria Muigai gũthiĩ nenda-inĩ ciake rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na so unexpected ekĩra mbica ĩno ya kairĩtu gaka gake Mũgũre na kwandĩka happy birthday Mũgũre wangu, nĩ ngenaga nĩ Ngai kũhe kairĩtu gaka kerai happy birthday. Kenyans magĩthiĩ na mbere kũringithania ndũmĩrĩri ĩno yake na ĩrĩa akĩandĩkĩire Nyakĩambũri Queen Stacy mũthĩ wa birthday yake, ona ithuĩ tũkĩendithĩria Mũgũre wa Muigai na Njeri a very happy birthday girl.